Jeroheria hinya Zweka mudogoria Na udeithie gũkwĩhoka ona kũrĩ Juma. Rwĩmbo namba 150. Twakũgathaga tondũ wa tha ciaku na thakame ya Jesũ mũkũri witũ. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩ, tũrathime rĩ, ũtũiyũrie ngoro wendani mũnene na wĩtĩkĩro. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩ, tũkũgathaga tondũ Roho wake nĩwe ũtũteithagia matukũ mothe. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩ, Jesũ nĩagoka. Nĩtũkene mũno na gĩkeno na ũthethũko. Haleluya, twakũgatha. Haleluya, amen. Haleluya, twakũhoya tũrathime rĩ. Ona gũtũiguĩra tha gatũrũme ka Ngai, ona ũgacoka gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ na ithuĩ hamwe nawe. Na nĩwe ugĩte na maandĩko maku matheru twĩmenyagĩrĩre ũgĩũka gũtikanakorwo arĩ hĩndĩ ya heho kana ya mbura Mwathani. Na rĩu mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgarũrũkire nĩ watũrathima Ngai witũ. Thengi nĩ ũndũ wayo ũrĩkĩtie gũkinya mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũke tũgũcokerie ngatho. Na Mwathani tũkĩririkanaga Ngai witũ nĩ kũrĩ angĩ matangĩhota kuma ona nja. Na ithuĩ Ngai nĩ ũtũheire kĩhoto gĩa gũka gũgũcokeria ngatho. Ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ Mwathani, na marĩa ũkwenda tũkwĩre Ngai twahoya rũtha matu-inĩ nĩgetha ũtwĩre. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesũ Mwathani witũ. Nĩ gũcũkũra kwa rũcinĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 1. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ mwaganu atiga waganu wake ũrĩa ekĩte, agacoka ageka maũndũ marĩa magĩrĩire na marĩa ma ũthingu, nĩ akahonokia muoyo wake atũme ũtũre. Niĩ mwene nĩ njũĩ mehia makwa na ũhĩtia wakwa ũnjikaraga mbere hingo ciothe. Karatathi ga 2. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩrĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamaguĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru,
nigetha mahoya maitu makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturura ta mbũri ciũrĩte. Nĩ tũrũmĩrĩire mũno maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ tũhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ anyamarĩku, Ngai kĩrĩa mekumbũra mehia mao, arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesu Mwathani witũ, na ningĩ Ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũre na tũrĩ athingu, gaĩrwo ĩgaĩria wendo wa Mwathani, na inge moro magĩrĩra ndĩ gũkũ thĩ, no ngamwona kũu gwake. Ngai mwene hinya wothe, Ithe wa Mwathani witũ Yesu Kristo, ũrĩa ũtenda mũndũ mwĩhia akuĩ no makĩria nĩenda atige waganu wake nĩgetha atũre muoyo, na ningĩ ũrĩa waheire ndungata ciake hinya na wathani nĩgetha ciĩre na imenyithie andũ ake arĩa maherete atĩ nĩ makirĩrwo mehia mao na mehererio. Nĩwe ũkiragĩra na akeheria mehia ma andũ ake othe arĩa maherete nama, na ningĩ arĩa metĩkagia ũhoro mwega wake mũtheru matarĩ na mathangania. Nĩ ũndũ ũcio rekei tũmũthaithe hĩndĩ ĩno nĩgetha atũme tũhere nama na atũhe Roho wake mũtheru, ngetha maũndũ marĩa tũgwĩka hĩndĩ ĩno handũ haha mangĩtuĩka ma kũmũkenia na magwĩtĩkĩrĩka nĩwe, na ningĩ atũme mĩthiĩre itũ ya matukũ maitũ marĩa matigaire ĩngĩtuĩka mĩagĩrĩru na mĩtheru, nĩgetha matukũ maitũ mathira tũkona gũtũũra gũtagathira na gĩkeno gĩtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Ithe witũ wĩ igũrũ, ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru. Gocai Mwathani, tũrie kwaye tũtongorie na vinai ĩyo ĩ hau mũhuro. Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe, cianda ciothe imoko-inĩ make, onaguo hinya wa irĩma nĩ wake, iria rĩnene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkani tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie ndu Jehova mũtũmbi, nĩũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwekire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ
ya maithe manyu mageririe ningĩ makĩndurĩria na makĩona wĩra wakwa ngĩigua ũru nĩ ũndũ wa rũciaro rũu mĩaka 40 ngĩkiuga aya nĩ andũ mahĩtagia ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa nĩ ũndũ ũcio ngĩtandakarĩte ngiuga matigatonya kĩhurũko-inĩ gĩakwa ithe witũ arogocwo ona mũriũ ona Roho Mũtheru o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gũgatuĩka hingo ciothe tene na tene amen. Tuikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona Johana 6 kwambĩrĩria 58 namba cia magũrũ-inĩ nĩ 1213 1213 angĩkorwo nĩ muonete no tũtwarane. Ũcio nĩguo mũgate ũrĩa waikũrũkire umĩte igũrũ ti ta ũrĩa maithe manyu marĩaga na magĩkua. Ũrĩa ũrĩaga mũgate ũcio-rĩ agatũũra tene na tene. Maũndũ macio amoigire thunagogi akĩrutana kũu Kaperinaumu. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio magĩkiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya nĩ ũngĩhota kũigua. Nake Jesu tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo akĩmera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere. Roho-rĩ nĩguo wĩkanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia, amu gwata kĩambĩrĩria Jesu nĩ amenyaga arĩa metĩkĩtie na ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩrĩ, nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũka kũrĩ niĩ atarĩ mwendithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio arutwo ake aingĩ makĩhũndũka magĩtiga gũcoka gũthiĩ nake. Tondũ ũcio Jesu akĩũria arĩa 12 atĩrĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ ona inyuĩ? Nake Simon Petero akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũgĩthiĩ kũ? We wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene, na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tũkamenya atĩ nĩwe ũrĩa mũthingu wa Ngai. Nake Jesu akĩmacokeria atĩrĩ, anga ndiamũthurire inyuĩ 12 na ũmwe nĩ wa mũcukani? Na ũcio agwetaga nĩ Judas wa Simon Iskariota, na nĩ gũkorwo nĩwe ũkamũkunyanĩra anyitwo na arĩ wa acio 12. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Tũrie kwaya matũhe rwĩmbo nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Oh
tũthomere ithomo rĩa kerĩ. Mwathani agocwo kanitha, Mwathani agocwo rĩngĩ. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Kũguũrĩrio mũrango wa mbere. Kũguũrĩrio mũrango wa mbere kwambĩrĩria mũhari wa 1 tũikũrũkĩte. Na nĩ tũgũthoma. Ũyũ nĩguo ũguũria wa Jesu Kristo wa maũndũ ũrĩa ũheirwo nĩ Ngai nĩguo onie ndungata ciake maũndũ marĩa matarĩ hingo matagakinya narua. Nake akĩũtũma na mũraika wake akĩũmenyithia ndungata yake Johana, ũrĩa nake wacokire kumbũra ũhoro ũcio wa Ngai ona ũrĩa wa Jesu Kristo, agĩkiumbũra maũndũ mothe marĩa onire. Gũkena-rĩ, nĩ ũrĩa ũgũthoma ona arĩa mekũigua ciugo cia ũrathi ũyũ na makamenyerera maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ho, amu ihinda nĩ rĩkuhĩrĩirie. Ũhoro ũyũ nĩ Jehova watũmanire makanitha marĩa 7 me bũrũri wa Asia. Atĩrĩrĩ, wega ũrogĩa harĩ inyuĩ, ona thayũ ciumĩte kũrĩ ũrĩa ũrĩ oho, na nowe warĩ ho, na nowe ũgũũka, na ĩkoima kũrĩ maroho marĩa 7 me mbere-inĩ ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na kũrĩ Jesu Kristo mũira ũrĩa mwĩhokeku, owe irigithathi rĩa arĩa akuũ, na nowe mwathani wa athamaki a thĩ, owe ũcio twendete na watuohorire na thakame yake tume mehia-inĩ maitũ, na agĩtũtua kĩrĩndĩ kĩa mũthamaki tũtuĩke athĩnjĩri Ngai wake. Owe ithe-rĩ, ũgocwo na wathani ũrogĩaga kũrĩ we nginya tene na tene. Amen. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Tũrũgame tũrore mũtharaba ithuothe, twĩtĩkie wĩtĩkio watũmwo karatathi namba 10. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai the mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire hu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai the mwene hinya wothe. Nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ ndĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiko, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kweherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo mo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Mwathani onanie tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Twĩthara karatathi namba 11 hau gatagatĩ-inĩ, tũcokere rĩngĩ. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 13 thutha wa ũtatũ, karatathi namba 58. Ngai mwene hinya wothe, na ũiyũirwo nĩ tha, we wiki ũtũmaga atĩ andũ arĩa aku makwĩhokete magũtungatagĩre nama ona ta ũrĩa kwagĩrĩire. Ĩtĩkĩra twagũthaitha atĩ tũgũtungatagĩre wega muoyo-inĩ ũyũ, nĩgetha ũndũ wa gwĩka ũguo o thutha tũkahingĩrio ciĩranĩro ciaku cia igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ, na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩ wongĩtũma tuone muoyo ũtagathira.
na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ othe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoe Ngai atũhe wega wake mwathani ithe witũ wa igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, na wo tũũraga tene na tene, na wo tũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũhoere president na minister ake. Ngai mwene hinya wothe, we ũthamakagĩrĩra ndũrĩrĩ ciothe na ũgaciatha kũringana na ũrĩa wonaga kwagĩrĩire. Twagũthaitha ũrore na tha ciaku president witũ na minister ake, nĩgetha hinya ũrĩa ũmahete maũhũthagĩre hingo ciothe, nĩ ũndũ wa gũtũũria thayũ wa thĩ yothe na ũgitĩri na gĩtĩo ona ũgacĩru wa rũrĩrĩ rwitũ. Na ningĩ nĩgetha kanitha waku mũtheru wagĩrĩre nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai mwene hinya wothe na wa hingo ciothe, we wiki wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Tũgũthaithĩra bishop witũ na andũ arĩa maroraga maroho ma andũ, ona andũ arĩa maroragwo nĩo, ũmaikũrũkĩrie roho waku magĩrĩre wega, na ningĩ nĩgetha magũkenie ima, maitĩrĩrie ime rĩrĩa rĩtathiraga rĩa kĩrathimo gĩaku. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio mwathani, nĩgetha mũtũthaithanĩrĩri na mũtũteithia Jesu Kristo atĩo. Nĩ tũgwĩta praise team nĩgetha matũtongorie na kĩgoco ona ũndũ kwĩna heho. Praise team. Nĩ kwa Rwaka. Sorry. Nĩ kwa Rwaka. Ndikũririkana nĩ Rwaka zone. Rwaka zone. Sorry, ndekerai. Rwaka zone. Rwaka. Ati ndiko ni Rwaka. Haya, tutasifu Mungu. Karibuni wana Rwaka. Kayo tũgoce Ngai agĩtũhete mĩhũmũ githĩ tiguo. Ĩni tũkũina tatigaona megũka kwa wingi. Ngoja tuone, ngoja utaona wako wengi sana. Tutinatorio nĩ heho Ngai arokumio. Ĩni amũreke tuine inyuĩ ikarai o ũguo. Katwambe tuine. Gocai mwathani wa theru, nĩ ũtũmĩte iria irĩkũ, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa. Gocai Ngai witũ, rũgamai rĩu, rũgamai. Gocai mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, ithuothe twambate na mwĩrĩ wa Roho mũtheru nĩaratwĩra tũiyũrwo nĩ gũkirĩrĩria, Mwathani witũ ahotanĩre na wendo na gũkirĩrĩria. Gocai Ngai witũ, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, na tena mwĩrĩ wa Roho, tũikarage na ngoro theru, tũrĩ wĩra-inĩ wa Mwathani. Marĩ thĩna kana gĩke atheru, twĩtware akeno rĩgo Gocai Ngai witũ, haleluya. Gocai Mwathani wa theru, mathĩna mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa Roho, ngiri na ngiri cia no
Cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũne nacio icietereire tume mbara-inĩ ya mwĩrĩ twambate na mwĩrĩ wa roho kuoguo igoca Ngai witũ goca reke igoca Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa roho nĩũtiena wega rũu tiga mwĩgue rũu rũngĩ gũkwĩthia ajavie tumia magatigaeni maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ atumia magatigaeni maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ eni Marogera Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ athuri magatiga othe maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ athuri magatiga othe maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ eni marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ eni marũgĩre Jesũ Marogera Jesũ marũgĩre Jesũ kanitha nĩ igatiga ciothe maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ kanitha nĩ igatiga ciothe maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ eni marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ maiga nĩ mũnene yoni maiga nĩ mũnene maiga nĩ mũnene maiga nĩ mũnene mamoina mĩrĩre othe mamoina mĩrĩre mamoina mĩrĩre maiga nĩ mũtugi Jesũ maiga nĩ mũtugi maiga nĩ mũtugi maiga nĩ ahotaga Jesũ maiga nĩ ahotaga maiga nĩ ahotaga na ciana nĩ igatiga ciothe maũndũ nĩ igatiga mothe Marogera Jesũ na ciana nĩ igatiga ciothe maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ eni marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ marũgĩre Jesũ maiga nĩ mũnene eni maiga nĩ mũnene maiga nĩ mũnene maiga nĩ ahotaga baba maiga nĩ ahotaga maiga nĩ ahotaga maiga nĩ ahotaga haleluya amen rekei tũgwatie matawa maitũ githĩ tiguo thutha wa andũ manene nĩgũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩgĩo tukũ rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno iraya rĩothe athingu marigĩrĩrio mao mamĩtũrĩre yao yo ĩkagĩrĩra thutha-inĩ
Yesu makofi, tupie Yesu makofi, tumuimbie. Jehova mwathani kubokea mbĩrĩria ndũrĩ wathi rĩrĩa nduka zaci ndio magitagĩra ndotani mũingĩ kumana ũgacira gũca rera baba ona ũgocira gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa nduka zacia kũcaimagara nawe ũtamũrũkĩtie moko igũrũ yao kumana magĩikio mwakĩndĩ wamarutire kuona ũtani mũingĩ kumona ũgocirwo gũcokerera kumona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa nduka ciaku cioimagara ũtambũrũkĩtie guoko igũrũ rĩao kumona ũgocirwo gũcokerera kumbagio ciothe Emmanuel ngatho ciakwa kuma nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega Jesũ kĩama rarĩ gũkũthĩ na kinya tene nditina ndihona naĩ na ngora rĩmwe nĩngetĩgia Ngai gwakwa ya roho rĩa wakĩte ndoye kona njĩtĩte ngomĩrĩria mbũkĩra icio ngatho ciakwa kumwo nyinyi-inĩ wakwa nĩ nguonete wĩ mwega Jesũ rarĩ rĩu ũmũthĩ na rũciũ kinya nĩcũthĩrĩria wone ngoma wĩra-inĩ tũrĩa mĩrimũ mĩiria kare ya Jesũ tũrĩa ambũkĩra icio nete wĩ mwega Jesũ rarĩ mawĩko maku nĩ manene okumo rĩrĩria micirio kĩringa cia manene
Yondo wa siana siaku ne watu mira bero diton ne odo wa Danieli dore waga roroka Jesu otire odoko nanie gogo digata tanya Oginya hoda dime Wene wekere rogya kwa Itare nawe dike Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe ti itherũ we ũtarĩ hamwe na ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota nĩkĩo Mwathani witũ tũkenaga rĩrĩa twarora mwena na mwena na mbere na thutha na twaga ũngĩ twakuona nĩ tũiganagĩra Mwathani tumenyaga twina ũrĩa ugĩte tũhoyage na nĩ tũrĩheagwo tũringaringage nĩ tũrĩhingũragĩrwo tũmathage nĩ tũkuona tũrĩ na ũrĩa wahoreririe maĩ iria-inĩ rĩrehete thĩna na gũkagĩa guoya mũnene mũno ũrĩa wahotire kũrĩhoreria na gĩatha huho twina ũrĩa wĩtagwo Jehova Jire ũrĩa ũkuaga mũndũ wake akamũtwara gĩikaro kĩrĩa kĩega gĩa thayũ twina ũrĩa ũtũmaga ihiga rĩrute maĩ twina ũrĩa ũkaga rũng'ũrĩ-inĩ agatuonia harĩa he gĩthima tũkanyua twina ũrĩa ũkaga agatuĩka wa kũhonia mĩrimũ itũ yothe gũtarĩ angiuga nĩ aremwo twina Mwathani ũrĩa ũtũheaga thayũ ũrĩa ũtahanaine na ũrĩa ũheanagwo nĩ andũ a gũkũ thĩ twina Ngai ũtũheaga muoyo na nĩ tũĩ muoyo nĩ waku Ngai nĩwe ũtũgayagĩra o mũndũ wake ugetikira nature yaku eikare thĩinĩ witũ na twĩna mĩĩrĩ ĩno ĩna thakame Mwathani nĩ ngatho tondũ tũikaraga thĩ yaku niwe wamĩũmbire no kĩiga o mũndũ harĩa akoragwo Jehova nĩ tũkwĩra nĩ ngatho nĩ kũu tũikaraga mĩciĩ-inĩ tũgakwĩra nĩ ngatho nĩ arĩa tũkoragwo nao marĩ andũ a ndĩra citũ Mwathani na tũgakwĩra nĩ ngatho nĩ arĩa matũtigĩte magathiĩ mabũrũri mangĩ ona matũũra mangĩ nĩ ũndũ wa gwaka mĩciĩ yao nĩ twambararia na twatĩa rĩtwa rĩaku twĩna ũrĩa twaranaga na ithuĩ tũgĩthiĩ kũruta mawĩra na mĩĩrĩ ĩno mĩgũnda-inĩ thoko-inĩ mabiacara matiganĩte Ngai na ũgacoka gũtuĩkaga Ngai wa gũtũma tuone umithio wa thigino itũ nĩ twagũcokeria ngatho twĩna ũrĩa ũtwĩtĩte kĩrĩma-inĩ gĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ weta na wage ũkaga ũndũ ũkuuga Mwathani tũkĩte tũrehete mĩĩrĩ itũ tũkarehe meciria maitũ na maroho maitũ nĩgetha Ngai ũtwarĩrie niwe ũĩ o mũgambo ũrĩa mũndũ angĩigua na amenye nĩ Ngai ũraria arĩa maiguaga magũthũkĩrwo Mwathani ũtũgũthũkĩre arĩa maiguaga mathathae ũtũthathae arĩa maiguaga mahehererwo ũreke tũigue mĩheho yaku Mwathani nĩgetha gũtigakinye atĩ nĩ tũrĩrigwo tũgwĩkaga atĩa nyũmba-inĩ yaku tũkĩte Mwathani twĩna mabataro matiganĩte o mũndũ nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩtatũũraga mũno amwe Mwathani ona mena kĩehama nĩ ũndũ wa mĩrimũ ĩnao kana andũ ao na arata ao Mwathani twamaiga mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha Mwathani ũmahonie na ũmahonerie arĩa arwaru twoka Mwathani ũndũ wa arĩa makuĩrĩirwo Jehova arĩa mararĩra na makarigwo mũtũrĩre ũkũhana atĩa thutha ũyũ Ngai ũmaiguĩre tha ũtuĩke mũikarĩri wa gĩtĩ rĩrĩa rĩothe marĩũragia ũrĩa megwĩka Mwathani ũmonereria atĩ mbere nĩ kũrĩ ũtheri tondũ toguo ti itherũ thutha wa nduma nene nĩ gũkaga ũtheri reke Ngai ithe witũ tũtuĩke andũ mena kĩĩrĩgĩrĩro andũ matangĩkua ngoro no tondũ nĩ tũtirĩ hinya Mwathani twagũthaitha ũtũikarage hakuhĩ na ithuĩ tũikarage nawe Ngai ĩtĩkĩra rĩu gũtuoyo tũtwarie na mbere nĩ tũkũiga thirikari itũ moko-inĩ maku Mwathani tũkĩririkanaga president witũ na ministers yake othe hĩndĩ ĩno kwĩna gĩthagathago kĩnene ma tũrerwo ningĩ rũciũ tũkerwo tiguo nĩ ũũ Mwathani tũgaikara tũgĩkanagĩrio kuma kũrĩ mũnene ũyũ kinya mũnene ũyũ ũngĩ Mwathani tũiguĩre tha iguĩra matũũra maitũ tha ũhane ta gũtiganĩirio Ngai ithe witũ heana ũrũmwe thĩinĩ wa ũtongoria wa matũũra maitũ Mwathani naguo twahoya nĩgetha ũrathime arĩa marutaga wĩra mũritũ mũno wa ũrigitani mandagĩtarĩ na nurses na andũ othe mandĩkĩtwo mathibitarĩ Mwathani ũmahe tha ciaku nĩgetha matungatage andũ acio tũmatwaragĩra na arĩa angĩ na ithuĩ twĩtwara
matwaraga kuo turwarite mate kung'ong'ora Mwathani makimenyaga ni wira waku mararuta no mahe gikeno Mwathani witu makiona andu aria mathondeka ni mainuka maria honu maninire Ngai ithe witu kieha gia kuonaga no ikuo marikia gutungata mundu Mwathani gwatha twaguthaitha waririkana aria othe marutaga mawira na moko mao Ngai ithe witu rathimaga wira wa moko mao ria mareithagia Mwathani utume mareithie na kio nawe Mwathani witu maheaga maciaro ona aria marimaga Mwathani aria mahura biashara cia thoko aria mathia matukaine Mwathani na heho amaririkana matereba maitu mangari cia gukua andu na cia gukua mirigo uthi ukimarathimaga Mwathani ukimonekanagira twaregana na ikuo cia bara Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na kiandu maingira mitoka magathia na magakinya na magacoka na thayo Mwathani igwatha ni twaguthaitha na riu twetiganiria hariwe tukiririkanaga ndungata yaku bishop witu tugutuhoire muigwire tha muno Ngai ithe witu ihinda-ini riria aracokaniria kanitha na njira ina kio muno na makiria ihinda riria turaririkana miaka 40 iria tuhete tugetwo diocese ya Mount Kenya South Mwathani activities iria ciothe ibangitwo urotuma ithui ikiagagirira Mwathani ikirehaga wega waku tukuiga hariwe ithui kanitha wa St Andrews Mwathani ni undu wa wira uyu wonire ukurutwo hindi itu ukiririkanwo miaka 40 ya diocese Mwathani na ithui tuhe gikeno ya kuririkana kanitha wambiriro na ritwa riaku Ngai ni warika o period ini kiu ni tuyuguo niguo ugwika Mwathani ntukuha nundu wa arutwo aitu aria makaigirirwo moko marahariririo ni ndungata ciaku Mwathani umateithie nigetha manyite maundu maria mararutwo na mamarumie nigetha tukona ugima munene Ngai ithe witu muthenya ucio wa moko thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twahoya tutwarithie Mwathani na ureke tuthie na mbere program iria tigarite twina wega waku na ndungata yaku muhunjia witu wa muthe Mwathani no tukumuiga moko-ini maku nigetha ukirie kumuhaririria akinyire maroho maitu Mwathani na ndumiriri iria umuhete twahoya uguo ni undu wa Jesu Kristo Mwathani na muhonokia witu amen macio mothe twakuhoya yukite gutũhingia tigo gwatha tũgũgwatha nĩ wendo waku mathaina nĩ mũkuona rigai mũrango oya ine mũkũheo hinya wa Jesu. Thank you muno. Thank you Archdeacon ni gutongoria roaka na ni twakena koguo hindi wengere makero matongorie mukareka muthuri atongorie. Thank you so much. Riu ihinda riri athuri ndamuthaitha ndamuhe rwimbo rumwe tu tondu wa mathaa tondu haria andu me haria nja marendwo marie kaundu athuri ni ihinda rianyu ria rwimbo athuri othe na ona muthuri ikarate thi ona korwo Archdeacon ni aina ni okay ni muthuri Athuri magatiga maundu manene maga 302 Rubas 302 Gere Jesu marogere Jesu maro 302 ni aigua ni uguo marogere Jesu marogere Jesu marogere Jesu marogere Jesu ria twatwarana na mwathi Jesu niguo tukuina rwimbo ru riria twatwarana na mwathani Jesu tumurikiirwo njira niwe riria twathikira uge wake noguo takiari twaranaga na ithui tumwihoke na tumwathikire tondu njira no imwe gwitikia mwathani nduma ya tumana ngajaguo yacioka tumiriria
twarana nake rũgendo-inĩ rũrũ tũnyitanĩte moko nake twatũmwo tũgathiĩ tũtegwĩtigĩra no kũmwĩhoka na thĩka tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani tũmwĩhoke na tũmwathĩkĩre tondũ njĩra no ĩmwe gwĩtĩkia Mwathani. nĩ mathaa tũrathara na tũtanamba kũgwatwo ũgeni nĩ tũgwĩta andũ me harĩa nja gĩka nĩ matonyire njege. Karibu. Tondũ twĩna heho matwĩre tũgwĩka atĩa. Karibu. Mũrĩega rĩngĩ ũmũthĩ nĩ kũgĩire heho we niĩ rĩ kwanyu heho nĩ tu rĩu rĩ like let me go direct to the point. Kĩrĩa twĩramũrugĩra harĩa ũguo mũrona tũkĩte rĩ tũrenda kũmũcokia as in hena andũ twa interact nao ndagĩka igĩrĩ ũguo. Woka harĩa rĩ tũrenda andũ macokere kũrĩa vegetables. Wathiĩ thibitarĩ thaa ici rĩ ũhingagĩrwo ũkerwo ũrĩe kĩ nyeni kanjĩra mũrenda andũ ona kũrĩa Western na kũrĩa rĩ matirĩ acio nĩ mamenyerire gũkũ gwitũ rĩ ndĩ tũtiaciũrĩire. So rĩu twenda rĩrĩ ĩkorwo nĩ ya tũmĩcokie ta routine na tũkũmĩcokia atĩa nĩ gũka gũkũ tũkonana na inyuĩ direct twamũririkania rĩ at least tũkaririkana nĩ kũrĩ mũrenda nĩ kũrĩ kanjĩra arabu tũkamuonia atĩrĩrĩ bado hena njĩra ingĩ to nginya tũrĩe rũcinĩ ngima na cai. Nona rĩu rũcinĩ arĩa maima kuo rĩ tũmarugĩire o kaũndũ wega thaka we na hatirĩ spice twĩkĩrire. So twenda rĩrĩ mũikare ona kũhana ũguo tũgerie gũcokia maũndũ macio ma gatene tondũ makĩrĩ smart tondũ rĩu ũngĩikara ta rĩu thaa ici ũguo twaririkana twahingĩrwo werwo ta rĩu thaa ici werwo thakame ĩrenda kĩ werwo mũrenda kanjĩra mũndũ wa Western na wa gũkũ rĩ twarie ma tũngĩrengwo guoko gwake kũrengwo na gwakwa thakame ĩrĩa ngĩita ndagĩka ĩyo nĩ egũikaranga ngĩgaita no gũkũ central ithuĩ nĩ tuorĩire rĩu at least kindly na ngũmũhoya tondũ mũrĩ kĩrĩ aciari akwa shosh make sure nĩ muoka tũdeal na inyuĩ tũkwaria na inyuĩ one on one handienda gũ take much of your time nĩ ũndũ wa service nĩguo. Asanteni sana. Aya mũgĩkiuma nĩ mũkũgerera harĩa tondũ kwĩna heho twĩrwo nĩkĩ tũkũrĩa nĩkĩ tũkũnyua rekei tũnyitwo ũgeni tũtanaigua maũndũ ma mũciĩ. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani kĩrĩa ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ mũranjigua wega. Thank you. Marĩtwa makwa ndicenjetie nĩ Cudi Maina nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnyitana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ kũnyitĩrĩra mũno na kĩrĩgĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nginya wĩra wakwa hau njuge kamweke gaka ndĩkoe rĩu nĩgetha ndĩkĩmũnyite ũgeni handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ na handũ-inĩ ha thuri a kanitha. Mwĩigue atĩ o harĩa mũndũ arĩ mũnyite ũgeni wega na meciria mega na ngoro njega na ũigue wĩ gwaku tũgĩthiĩ na service ĩno na mbere ona gũtuĩka kwĩna heho na andũ aingĩ nĩ mohĩgire mũno nĩ mokire na tũbuti na nĩ wega ũguo nĩ wega kwĩgitĩra heho ndĩgakĩingĩre gĩthũri tondũ yaingĩra hegũthiĩ handũ hangĩ. Koguo ndoiga nĩ mũnyitĩtwo ũgeni na tũngĩkorwo twĩna ageni tũtathomaga nao no marũgame na igũrũ nĩgetha tũmone na tũkĩmahe ngeithi. Ageni kuma nja ya Paris angĩkorwo wĩ mũgeni na ndũrĩ wathoma na ithuĩ he kamweke kega mũthenya wa ũmũthĩ
people gutiri ageni nĩ wega akristiano tondũ tũgĩũkĩte onako tũtiyũrĩte ũrĩa tũiyũraga tongoria nĩ oigire hĩndĩ ya mũthiro wa thĩ gũtikanakinyĩrĩre hĩndĩ ya heho na nĩ ibuku riugĩte ũguo koguo tũkĩhoe Ngai thĩ ĩgathiĩ gũthira wakorwo wĩ muoyo ũtigakorwo mũthenya wa heho tondũ no ũkahingĩrĩrio nĩ heho koguo nĩ wega ũguo tũikare tũĩ ũguo na njuge o rĩngĩ mũtungatĩri witũ mũtiramuona no gũkũ aima na service ya ciana kũrĩa igũrũ na ikiuma service nene na marĩkĩrĩria tũingĩrĩte no wabici koguo ekuo mumenye ekuo angĩkorwo nĩ ũkwendaga kũmwarĩria ekuo wabici tuge nĩ wega nĩ ũndũ wa maũndũ mothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rwaka na nĩ maina wega na nĩ matongorio wega na nĩ mwamenya nĩ wa matongoria koguo twoiga nĩ wega na nĩ meka wega no rĩrĩ oguo maina wega rekei tũmanyitĩrĩre ũmũthĩ tondũ mũthenya wao mahetwo marehe mbeca iria monganĩtie na ithuĩ ti itherũ tũmahũre njeki o ta ũrĩa twekire kĩa njogu nĩgetha ti itherũ tuone mbeca cia gũtwarithia mwaka ũyũ na mbere kiumia gũgakorwo andũ a Gĩtuamba ona nĩ mahoete ũhoro ũcio koguo mũgĩũka mũgoka mwĩharĩirie nĩ ũndũ wa gũikĩrĩria andũ a Gĩtuamba ti itherũ mwaka no ũrathiĩ na mbere no nĩ wega kũmwĩra atĩ handũ hararutwo nĩ ithiraga thabu rĩa kũruta tirio rĩa gũtara koguo mbeca iria tũkoretwo nacio nĩ ithiĩte ithirĩrĩkĩire no twĩna mwĩhoko na twĩna wĩtĩkio no ũcio nĩguo tũtũragia mwĩhoko na wĩtĩkio atĩ maũndũ marĩa tũrenda gwĩka nĩ tũgwĩka nĩ ũndũ wa we na niĩ nĩ kũrĩ andũ ndaigire maheanaga indo ciao matekwenda kũgwetwo na nĩ wega kũrĩ maheanaga na makagwetwo ũngĩringithio nĩ Ngai kũringana na ũtana ũrĩa ũhetwo ona tũiga bũrũri nĩ mũũru kũrĩ andũ mena financial bũrũri ti mwega no nĩ kũrĩ andũ marathimĩtwo nĩ Ngai to Ngai witũ nĩ wa mahinda mothe kwĩ mbura na kwĩ riũa Ngai nĩ Ngai na akoragwo gĩtĩ-inĩ gĩake na to nĩ aiguĩte mahoya maitũ tũkĩenda kũhingũra mweri wa Novemba kanitha ũyũ ũngĩringithio nĩ Ngai ũrehe gĩcunjĩ gĩaku na njĩra ĩrĩa ũkũrehe nayo ona akorwo no hĩndĩ ĩno tũraikĩrĩria andũ a Rwaka ona akorwo no mũthenya ũngĩ ũngĩenda kũrehe mbeca icio nĩ ikũrorwo wega na nĩ igũtwarithia harĩa atigarĩte na kĩrigĩrĩria kĩa ũndũ nĩ gĩkoragwo kĩ hinya no gĩkĩ gitũ gĩtikũgĩa hinya twĩna wĩtĩkio tũkũrĩkĩrĩria wega nĩ wega mũno tondũ ndaigua nĩ mwaigua ũndũ ũcio atĩ wakorwo wĩna kĩndũ no ũrehe harĩa ngathĩ no ĩrathiĩ na mbere rĩu tũtigarĩtie na gũkũ administration nĩkuo tũrenda gwĩka maũndũ marĩa tũtigarĩtie na mwatũhe mbeca wabici ya mũtungatĩri nĩ ĩkũrĩka firstly nĩ ĩkũrĩka na wabici ya secretary firstly wabici ya mũtungatĩri nĩcio tũroretie na iha thutha witũ na nĩ njuga wega no ũthiĩ wĩrorere na werorera wĩra ũrĩa ũrarutwo Ngai no waku nĩ ũringwo nĩ tha na wone ĩra nĩ ngathĩ kwenda kwambata na Ngai agĩtũteithia nĩ gũkorwo ĩthiangĩte kiumia gĩkĩ kĩngĩ twĩna maũndũ maingĩ tũrenda ma mbeca no mothe nĩ mekũhinga nĩ ũndũ wa Mwathani tuge atĩa Ngai twĩrutĩre ta ũrĩa twanerutĩra na twatua gwĩka maũndũ maitũ tũgeka nĩ ũndũ wao na tũgeka na ngoro ĩmwe nĩ ũndũ wao ti kũringĩrĩrio no tũgeka twĩharĩirie ngoro-inĩ citũ na ithuĩ tũgatuĩka kũrathimwo nĩ ũndũ wa kũheana na ngoro njega mũnjĩtĩkĩrie ndĩmũkinyie hau nĩgetha hihi twĩte secretary atũmenyithie maũndũ ma mũciĩ thank you once again nĩ ũndũ wa iheo iria tũhetwo o mũndũ kĩndũ kĩheo gĩake tuga tũrutithie iheo citũ wĩra nĩgetha Ngai witũ atũrathime tũtikanarĩhio thirĩ wa kĩheo kĩrĩa ũhetwo mũhunjia witũ nĩ mũmũĩ mũno nĩ mũini njorua nĩ mũhunjia njorua na Ngai nĩ amũrathimĩte na ciugo njega Tom kĩrĩa Ngai akũharĩirie nĩ ũndũ wa ciana ciake nĩ njũĩ nakĩo hau ngoro-inĩ o ta ũguo wathiĩ gĩthũngũ tũgũkena wahota gũkĩruta o ta ũguo kĩoima Ngai akũrathime thank you
Thank you Orden witũ. Mwathani agocwo kanitha. Mathaa nĩ mahithiĩte nĩkĩo nani ndĩrahiũka ũguo. Marĩtwa nĩ John Mĩgwi, ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Jesũ na ndĩ na thayũ wake. Kethome na ndĩmũmenyithie maũndũ maitũ haraka nĩ ũndũ wa mathaa na nĩ maingĩ maũndũ. Tũkĩambĩrĩria na ngwatanĩro citũ, tũkamenyithio atĩ rũciũ Monday, rũciũ Jumatatũ, ngwatanĩro citũ ciothe tũgathoma gwa Kanyua itũra rĩa Kĩanjogu gwa Kanyua wa Gĩthũngũri mũthenya wa rũciũ. Kwoguo zone ya Kagondo na aikari a Rwaka matigakorwo na ngwatanĩro mũthenya wa Tuesday nĩ ũndũ nĩguo kwĩ mathiko. No Gĩtuamba mũthenya wao nĩ magathoma kwa Nancy Njeri wa Mũrima kana kwa wa Mũthee, na aikari othe a Gĩtuamba nĩ marorio matigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo, na mũno athuri a Gĩtuamba please mwĩtĩkĩre ona inyuĩ mũtigwo o hanini. Kĩanjogu nao magathoma kwa Alice wa Njikũ wa Kĩboro, onao aikari a Kĩanjogu nĩ marorio metĩkĩre gũtigwo thutha wa twarĩkia gĩthomo. Nĩ tũramenyithio ũhoro wa kĩigĩrĩro kĩa moko, nakĩo gĩgakorwo kuo mũthenya wa mweri 14 mweri wa kenda, nĩ Saturday ya kerĩ mweri ũyũ tũgũthiĩ wa kenda, na nĩ ũndũ woguo o ta ũrĩa twamũmenyithĩtie mũthenya wa Kiumia, ũmũthĩ thaa 8 twarĩkia gĩthomo, aciari ona arũgamĩrĩri ũndũ ũmwe hihi na arĩa othe mekũigĩrĩrwo moko, kwĩna service ya gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Kwoguo arĩa marĩ na ũhoro ũcio makĩharĩrie. Ũhoro ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma desk-inĩ ya Mothers Union. Tũramenyithia atĩ mũthenya wa mweri 31 ũyũ we 8 nĩ gũgakorwo na festival gĩkundi kĩu kĩa Mothers Union, na magakorwo kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa St. Stephen's Red Hill, na makambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Magacoka oho atumia othe nĩ mũrorio kana mũkarikanio ũmũthĩ mũtigwo thutha wa gĩthomo nĩ ũndũ wa kũruta karĩko kanyu mbeca cia o mweri iria mũrutaga twarĩkia gĩthomo. Ningĩ kuma desk-inĩ ya Kama, athuri a Kama, members please mwona inyuĩ mwĩtĩkĩre twarĩkia gĩthomo tũtigwo o hanini harĩa tũtithagia. Ũndũ ũcio ũngĩ naguo nĩ kuma gwĩ kwaya, nĩ maratũmenyithia ũhoro wa fellowship ya dinarĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka, ĩgakorwo kwĩ mweri 1 wa kenda. Dinarĩ yao ya fellowship, dinarĩ fellowship ĩgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK Kĩanjogu, na makambĩrĩria thaa 8. O ũndũ ũmwe na kwaya nao mena mũthenya wao, nĩ marenda gũtũririkania ũhoro wa Choir Day, nĩ magakorwo na mũthenya wao wa kũngania indo na ũhoro wa gũtungatĩra Ngai, naguo nĩ mũthenya wa Kiumia kĩa mweri 8 ũyũ wa kenda, na ithuothe nĩ magĩtũnyitĩte ũgeni mũthenya ũcio wao, tũgetĩkĩra gũka kũma support na kũhũra wĩra wao njeki, wĩra wa Mwathani. Maũndũ macio mangĩ namo mahana ta ũũ. Hena kandi haha twĩtĩirwo nĩ ũhoro wa harambĩ ya kũngania mbeca cia gũteithĩrĩria mũrwaru wĩ thibitarĩ, etagwo Harrison Kamau, Harrison Mũngai wa Kĩmani. Harrison Mũngai wa Kĩmani nĩyo yona rĩtwa rĩngĩ wa Ndama. Harrison atĩ nĩ agĩire na mũtino wa barabara mweri wena mwaka-inĩ ũyũ, na mwĩrĩ wake nĩ aunĩkangire magũrũ na moko, na nĩ agĩkoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ ngũrani itiganĩte, na macũngĩrĩrio ona arakinya gũtinio kũgũrũ kũmwe. Rĩu nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio, ona harĩ ona nĩkũreragwo atĩ nĩ agũthiĩ na mbere na gũthĩnjwo, na kwa ihinda rĩrĩ arĩ thibitarĩ ya Kenyatta University Teaching and Referral and Research kũrĩa nĩyo ĩtagwo ya KU. Rĩu ũhoro ũcio wa thibitarĩ mbirũ nĩ ĩgĩthiĩte mũno, cigakinya ciringi mirioni 2.2, nĩ mirioni 2.200,000. Rĩu family ona arata nĩ maragĩtũria twĩtĩkĩre gũkanyitanĩra nao mũthenya wa mweri 1 wa kenda, gwakorwo gwĩ Sunday ĩno ĩ mbere itũ, gwetha na kũngania mbeca nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria mũthuri ũcio gwĩtwo Harrison Mũngai wa Kĩmani kana wa Ndama,
naguo ũngania ũcio wa mbeca ũgakorwo kũrĩa kanitha-inĩ wa St. Jose Maria Catholic Church nĩ kũrĩa Karura ka Mũnyaka. Kanitha wa St. Jose Maria Catholic Church mũthenya wa kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ kwambĩrĩria mathaa ma thaa 8. Kĩmenyithia kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ kuma kũrĩ mũmbunge witũ Honorable John Njuguna Kawanjikũ. Nĩ aramenyithia aciari ona andũ arĩa othe mangĩkorwo na ciana iria cirathomera universities na college kana cukuru cia mawĩra ma moko, ũngĩkorwo wĩ hau na no apply bursary nĩ ũndũ wa mwana hihi wa university kana college na kothi cia moko, andũ arĩa ma apply bursary mweri-inĩ wa Mũgwanja nĩ mũramenyithio atĩ bursary icio nĩ ciumĩte na nĩ igakorwo ikaheanwo mũthenya wa Friday mweri 30 na ikaheanĩrwo kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Karuri High School kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Arĩa othe mwaki apply bursary nĩ ũndũ wa ciana icio nĩ wega gũgekinyia kũu, na nĩ ũrorio ũgoka wĩna kĩbandĩ gĩaku we mũciari kana mũrũgamĩrĩri wa mwana ona kĩbandĩ original kĩa mwana ũcio ũroka gũkoera bursary. Na nĩ wega kũmenyithia ona arĩa angĩ itũũra-inĩ nĩguo mateithĩke na ũhoro ũcio wa ũtungata ũcio. Maũndũ macio mangĩ nĩ ũhoro wa imenyithia cia kĩeha, tukĩambĩrĩria na gĩkuũ kĩa Kanyua John Gĩthũngũri, mwana wa Mr. and Mrs. John Gĩthũngũri wa Kanyua. Family na arata nĩ maracemania oro mũthenya gwake mũciĩ kĩa Njogu Haiti kũrigania na Cactus Petrol Station kuma thaa 11 nginya thaa 1 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũharĩria mathiko. Maratũria na gĩtĩo ũmũthĩ tũnyitanĩre nao gĩthomo kĩa mahoya ona gũcakaya mathaa ma thaa 8, na tũramenyithia atĩ mathiko nĩ mũthenya wa Jumaine ya mweri 27 o ũyũ wenana. Gĩthomo kĩa mathiko nĩ service igakorwo gũkũ kanitha-inĩ witũ wa St. Andrews kuma thaa 5, na thutha ũcio mathiko marũmĩrĩre kũu itũũra-inĩ rĩa kĩa Njogu. Na tukamenyithia atĩ mwĩrĩ ũkarutwo thaa 2 thibitarĩ ya St. Teresa kũrĩa Gĩkũyũ. Tũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya na kũhoya na family ĩyo ya mwendwa witũ Kanyua. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, tũramenyithio gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Ben Kariuki wa Ndĩrũ. Ben Kariuki Ndĩrũ nĩ mwana wa Hannah Njambi Ndĩrũ na mũtigairĩ Frederick Ndĩrũ, nĩ ũyũ na rĩtwa rĩngĩ Kamau wa Juma. Kwao nĩ gũkũ Ndenderũ harĩa opposite roundabout. Andũ a mũciĩ na arata maracemania kwao mũciĩ oro mũthenya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mahoya ona kũharĩria mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo kĩhara mochari mũthenya wa Jumatatũ nĩ ya rũciũ. Mathiko macoke marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia gũkũ Ndenderũ kwambĩrĩria thaa 5. Tũramũhoya na gĩtĩo gũthiĩ gũcakaya nao o ũndũ ũmwe na kũhoya. Handũ-inĩ ha family tũmenyithĩtie ũhoro ũcio nĩ wa Ng'endo wa Ndĩrũ. Harĩ na kĩmenyithia kĩngĩ gĩa kĩeha, nakĩo nĩ ũhoro wa gĩkuũ kĩa Irene Wambui wa Kamau, mwarĩ wa Catherine wa Njirũ Kamau na mũtigairĩ Samuel Kamau wa Kĩnyanjui, Kĩnyanjui wa Mũthuma ya kuma kũrĩa Gatuĩkĩra. Nĩ tũramũria na gĩtĩo tũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya gwitũ mũciĩ Ngarugumu nĩ kũrĩa itũũra rĩa Mũgũga village. Mũthenya wa mathiko nĩ tũrĩmenyithio thutha-inĩ. Ũyũ ũkuĩte nĩ tata wa mũhunjia witũ Thomas, kwoguo nĩ manyitanĩte na family icio cia kũrĩa Gatuĩkĩra. Handũ-inĩ ha family ũhoro ũcio tũmenyithĩtio nĩ Catherine wa Njirũ wa Kamau. Rĩu akristiano hahe na marũa maingĩ mũno mokĩte kũgerera ithandũkũ rĩa marũa rĩa cukuru wa Ndenderũ, na nĩ wega tũkĩheana ithandũkũ rĩa marũa. Ũngĩkorwo na marũa marĩũkaga
ukaheana ithandũkũ rĩrĩa ũkũmenya marũa no makinyage nĩ ũndũ marũa maya nĩ maingĩ mũno na matũrĩte gũkũ wabici rĩu no ũkĩage gũkinyĩrwo nĩ marũa maku na hihi nĩ mabata mũno. Ta maya nĩ ũhoro wa shares kana dividends, na maya nĩ ngũmathoma haraka. Ũngĩigua nĩ ũkũmenya rĩtwa rĩa mũndũ fulani twarĩkia gĩthomo no wone people kana ũkĩmarore wabici kũrĩa gwa Karo. Gũthoma narua nĩ ũndũ wa mathaa. Maya nĩ ma Gladys Jabi wa Njoroge, hena ma Stephen Wainaina wa Mũniũ, Stephen Wainaina Mũniũ o rĩngĩ, Peter Kang'ethe wa Ng'ang'a, Lea Waithĩra, Evangeline Ntue, Demu Cousins Self-Help Group, hena Robert Karanja wa Wanjikũ, Lilian Wanjikũ wa Njũgũna, Gerard Mbũgua Kĩonge, Gerard Mbũgua Kĩonge, Margaret Wanjirũ wa Mũngai, Ruth Wambui wa Ndũng'ũ, Ruth Wambui Ndũng'ũ, Peter Mũriũki Mariandũ, Grace Wangui Njoroge, Nicholas Ngige Njũgũna, Thuo Kariũki Mweha, Grace Wangui wa Njoroge, Kahugu Miru, Ruth Wambui wa Ndũng'ũ, Robert Karanja wa Njikũ, Frederick Igogo Ngige, John Bosco Mbũgua, James Kamau wa Kariũki, Shadrack Mũngai, Kennedy Waithaka, Nelson Nasawe William, Freshia N. Nyakĩo, Peter Njoroge Kaiti, Teresia Nyokabi, Julia Nũngari wa Ngarĩ, Julia Nũngari wa Ngarĩ, Mrs. Alice Wambui Mũngai, Cornelius Tharĩki Ng'ang'a, Ruth Wambui Ndũng'ũ, Leonida Mora Obwacha, Stephen Kũng'ũ, Lilian Mũmbi wa Njũgũna, Levi Joyfrey Okiru, Mr. and Mrs. Stephen Ruhi kana Ruse Wanjikũ Ruhi, Rose Ann Wanjirũ Kamau, Robert Karanja Wanjikũ, Felix Kioko Nguma, Ronald Ongeri, Daniel Muthũngũ, Joel Goko, Eliud Elik na Peter, Eliud Elik na Peter o rĩngĩ, Mercy Nyambura wa Mwangi, Bernice Wambui, gaka nĩ kau gatiramenyeka wega, ona kau nĩ kũgerera ithandũkũ rĩa Ndendero Primary. Haya, maya namo nĩ ma Giwa Adventure Tours. Maya nĩ ma Michelle Wawerũ, no Michael Wawerũ, Ian Ndũng'ũ, Alice Mukami, Blessing Kathure, John Lewis Arema Letswa, Samuel Gishura na Abdirazak Bilal Yasin. Marũa macio mahana ũguo. Ũngĩigua hihi he mũndũ amenya no wone people twarĩkia gĩthomo. Ngai amwĩke wega, tũgĩe na kiumia kĩega na tũnyitanĩre na andũ acio othe maracakaya. Bwana awabariki. Thank you. No aruta wĩra mũnene nake Mwathani egũgũteithia. Kana mũrĩraga andũ makandĩka kodi nĩgetha matiga kũrĩana na makarire.
Kondi nĩ njega kwandĩka nĩgetha magatiga gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Rekei tũkinĩrwo nĩ kwaya, na tũkinĩrwo nĩ kwaya please no rwĩmbo rũmwe tondũ wa mathaa nĩ mathiĩte mũno. Please kwaya. Nĩtũkũria nĩgetha tũthiĩ gĩcigo kĩu kĩngĩ mũndũ wothe
mundu atumana na ni cia kinya taithi yake haha na nitwameamukira na nitukumirathima kei tuhoe. Jehova Ngai ithe witu mwene hinya wothe, ni ngatho muno ni undu indo ciothe niwe utuheaga. Tuna twinaga na muoyo niwe utuhete, niwe ugiragia tukue, niwe urathimaga moko maitu mathie kuruta mawira matiganite. Ngai ugatuma tuone na tuona ugatuma irume moko. Mwathani ni ngatho ni undu ngata ciaku Mwathani ciarehe gicunji gia 10 ona marehe gicunji kiria o mundu komitete nakio ni undu wa mwako. Mwathani twagucokeria ngatho ni kumahe ngoro iyo ya kurekia indo ciaku, ona kumahe utana Mwathani Ngai ithe witu na wihokeku. Twaguthaitha urathime moko maya Mwathani, urathime maguru maya maria moimagaraga magithie kumatha, na ni undu wa undu meka Mwathani witu, ona we witikire kuimagarania nao magithie mihango iyo o hindi ingi Ngai mathie me nawe we mwene indo ciothe. Umonekanire no marathimire mawira mao, marathimire mĩciĩ yao na ndĩra ciao. Ningĩ wĩra waku Mwathani witu maratirĩra na njĩra ĩno ya indo ici Ngai wĩtĩkĩre ũthiĩ ũrutwo wega nĩgetha ngumo yaku ĩmemerekio nĩ ũndũ wa kũhotithio nĩcio. Twaciamũkĩra na twaciamũra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. Ranagia na Jesu ne kirathimo kingi na thayu uturanagia hamwe na ni ndure nake na ni nadi konaga mogwati ndure nake rage moko-inĩ. Rĩu mũhinda maya nĩ tũkũria chairperson wa Roaka Zone, nĩ mahinda make rĩu oke ndĩmũnengere kameme gaka na nĩgetha atwĩre nĩ atĩ ũngĩ tũgwĩka. Nĩ wega atĩa rũgendo-inĩ ingĩtwaranaga na Jesu Mũrĩaga kanitha niĩ ndĩ mwega. Marĩtwa makwa nĩ Jonathan Karanja wa Kĩoi. Mwathani Jesu nĩ mwathani na mũhonokia wa ngoro yakwa. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Roaka ũrĩa tũhetwo nĩ kanitha tũcarie mbia, na tũtikwenda mahinda matuĩka nĩ mathiangu mũno, no mbia tũkwambĩrĩria kũrehe. Andũ a Roaka mwĩtĩkĩre mware raini haha, nĩ mũrutĩte mbia na nĩ mũgĩtindĩka mbia icio cianyu. Tafadhali ĩtĩkĩrani inyuothe mware raini. Andũ a Roaka andũ a Roaka arari raini haha na nĩ gũkũmetia raini. Andũ othe a Roaka tafadhali tũtindĩke mbia citũ. Twarehe macha gwĩciria andũ a Roaka nĩ moka
Andũ a Rwaka nĩmunganĩtie mbia 30,700. Icio nĩ cia andũ a Rwaka. Mwambĩrĩrie gwĩka atĩa? Andũ a Rwaka hiũai. Ũkai mũikĩrĩrie mbia icio cianyu. Thank you andũ a Rwaka nĩ ũndũ wa kwĩharĩria wega. Torĩa mũteithĩtio nĩ Ngai. Mũndũ kĩrĩa ahetwo nĩ Mwathani arehe na ngoro theru. Na no egũtuĩka wa kũrathimwo. Thank you mũno. Ona kwĩheho nĩ mwĩtĩkĩrie gũka. Na muoka na ũingĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na muongerere ingĩ nyingĩ. Thank you. Iwashirwo asante sana. Thank you mũno. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Na muongerere ingĩ nyingĩ. Na inyuĩ mũririkane nĩ ngwatio. Mwĩharĩrie nigetha mũke mũtũikĩrĩrie. Ici. 20. Aya. Thank you mũtungatĩri. Twĩna mbeca ingĩ haha. Tũtũmĩirwo kuma UK. 20,000 nĩ Esther Wambui wa Mbũgua. Mwathani athime na mwĩke wega. O harĩa arĩ nĩ aratuona na nĩ aratũigua. Ngai akũrathime na wĩke wega. Nake chairman witũ Ngai nĩ amũrathimĩte na akamwĩka wega. Nĩ aruta 61,500. God bless you. Rĩu kĩa njogu ũkai mũtũikĩrĩrie. Kĩa njogu mwĩkuo. Thank you. Chairman witũ. Nĩ wega. Mũrathimwo nĩ Ngai inyuothe. Nĩ ũndũ wa gũka na wendo ona kwĩna heo wa kanino witũ. Thank you. Akariũki. Ngai akũrathime. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you ithe wa Kariũki. Thank you. Mũrathimwo nĩ Ngai inyuothe. Ithe wa John. Pipo witũ Ngai agwĩke wega. Mũrathimwo inyuothe. Thutha ũguo nĩ tũgwĩta Gĩtuamba. Nĩ ngwatio ũkai Gĩtuamba. Mathaa ti mega mũno tũgĩkahĩke. Thank you ithe wa mwendia. Ngai agwĩke wega na akũrathime. Mũrathimwo nĩ Ngai inyuothe wa Kei. Amugai. God bless you. Mũrathimwo inyuothe. Nĩ kwĩrutĩra na wendo. Wa mũthee. Thank you. Ithe wa Kĩmani nĩ wega. Ithe wa Mbui. Ithe wa Kamau inyuothe mũrathimwo. Rĩinda witũ. God bless you. Arĩa angĩ matigarĩte nĩ Kagondo. Mũke. Kagondo mwĩkuo. Nĩ wega wa Njogu. Mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you. Akiricini. Ngai amwĩke wega na mũrathime inyuothe. Nĩ gũka na wendo. Ini ũguo. Tũteithanie. Nĩ ngwatio tũkoragwo nayo. Rĩu mũndũ agũka na ngoro ĩmwe.
uria ateithĩtio nĩ Ngai. Ndio karano. Thank you. Ina boy. Ijuothe nĩ twamucokeria ngatho Benson nĩciarwaka nĩ ũndũ wa gũtũikĩrĩria. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Achidiko ni haha hena kĩheo kĩa Rwaka. Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ ngatho nĩ ũndũ wa indo ici ciarutwo nĩ ndungata ciaku, nĩ ũndũ tu wa kwenda kũrĩkĩrĩria wĩra ũyũ. Ngai ithe witũ watũheire na nĩ wĩra mwega, ũrorathima guoko guothe Ngai ithe witũ kũrĩa gwacoka mũhuko na kwaruta indo ici na ngoro ĩũrĩtwo nĩ wendo mũingĩ ona gĩkeno, amwe me gũkũ gũkuhĩ na arĩa angĩ me nja ya bũrũri. Nĩ thigino ya moko mao Mwathani witũ marehe, nĩgetha nawe wĩtĩkĩre gwa kũmĩamũkĩra no marathime nĩguo twakũhoya. Cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũyũ Mwathani witũ tũrenda mũno ũrĩke, twakũhoya ĩrũmĩrĩrwo nĩ kĩrathimo gĩaku, na kũrĩa ciumĩte Ngai ithe witũ ũkũrathime no mahe ingĩ nyingĩ, nĩgetha monage cia gwĩteithia na kũrĩkĩrĩria maũndũ marĩa onao menamo ma kwao mĩciĩ. Twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Thank you. Nigetha twĩharĩrie kũigua kiugo kĩa Ngai, kwaya rwĩmbo kĩbungo kĩmwe mũngĩtĩkĩra. Na nĩ tũgũkũgwata ũgeni ũkũgwatĩtwo nĩ chairman, koguo kĩbungo kĩmwe kĩa rwĩmbo. 256 rwĩmbo rũrĩa tũkorwo tũkĩina 256, andũ arĩa mendete Jesu 200. Andũ arĩa mwendete Jesu hunjai ũhonokio, mũhunjĩrie andũ othe Jesu nĩ mũhonokia. Nĩkenete mũno haleluya nĩ gwĩtĩkia Mwathani we Jesu akorire ndĩrigĩtwo akĩnduta mehia-inĩ. Rekei tũhoe. Awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu nĩ twarũgama mbere yaku tũgĩgũkumia na tũgĩkwambararia tondũ we wĩ Ngai na ndũhana mũndũ. Maũndũ marĩa we Ngai wĩkaga nĩ maingĩ na nĩ makũgegania na nĩ ũgegagia ngoro citũ. Nĩkĩo nĩ twakira ki mbere yaku tũkĩenda kwarĩrio nĩwe Ngai. Niĩ Ngai ndarũgama mbere ya andũ aya, ndagũthaitha ũhũthĩre o ta mũro waku, nĩgetha ciugo ciothe ingĩaria kana ingĩtamũka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ cikorwo ciĩtanĩtio nawe tondũ wĩ Ngai. Ndeneana na kũrĩ we Ngai, ndagũthaitha ũndongorie na ciugo ciaku Ngai citũtongorie. Aria na ngoro citũ nĩ twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen, amen, amen. Wa mbere nĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa kũheo kanya gaka kũrũgama mbere yanyu ona kũrũgama pulpiti-inĩ ĩno, chairman wa kanitha na kĩama gĩa kanitha. Mũigue nĩ nyihĩte mũno ona nĩ ũndũ wa kũnjĩtĩkia atĩ no ndũgame na nĩgetha tũgayane kiugo kĩa Ngai. O toguo chairman nĩ augire nĩ nyendete kũina na nĩ ngũina. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. He rwĩmbo nyendete mũno rugaga
wanadongoria njĩra itangĩethĩkire, ona rĩu no ũrandongoria. Ũkanyita guoko ndikae kũgwa, ona rĩu no ũnyitĩte. Wananguo kageria werũ-inĩ toyũ, ona rĩu no ũrageria. Ndongoria, nyita guoko ũngerie we ũtahotago. Ndongoria, nyita guoko ũngerie we ũtahotago. Wanareria ngo yakwa ĩkahorera, ona rĩu no ũramĩarĩria. Ũkahe thayũ na ngaigua ndaiganĩra, ona rĩu no ũrahe thayũ. Wanatũma njokwo nĩ hinya ngarũgama, ona rĩu no ũrahe hinya. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Wandegũrĩire mĩtego kĩhonokia, ona rĩu no ũrategũra. Wathikĩire marima ndenjeirwo nĩ thũ, ona rĩu no ũrathikĩra. Mĩnyororo gatua ngakora kĩoho-inĩ, ona rĩu no ũramĩtua. Tegũra, thikĩra, tuaga mũndũ wĩrĩri. Tegũra, thikĩra, tuaga we ũndũ wĩrĩri. Eni ndongoria, nyita guoko ũngerie we ũtahotago. Horeria, he thayũ, he hinya, we mwene hinya. Ũcio nĩguo wĩira wa ngoro yakwa, nĩ kũmenya atĩ niĩ ndikinyanĩire, ndĩ mũndũ na ndĩna ũmũndũ wakwa. Nĩ ndĩrabatara Ngai andongorie, nĩ ndĩrabatara Ngai ahe hinya, na nĩ ndĩrabatara Ngai andũĩrĩre. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndĩrenda ũmũthĩ twarie Gĩthũngũ, Gĩkũyũ, Kĩmĩrũ, Kĩembu, ciothe. Mwathani agocwo. Rora ũcio mũrigainie nake, ũmũrie kĩũria gĩkĩ: will you still hold on? Nĩ agũcokeria. Will you still hold on? Andũ aitũ warora maũndũ marĩa
marekeka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, thĩinĩ wa bũrũri witũ, ona maũndũ marĩa matũhutĩtie ngoro mũno. Ũkona kana ũgakinya handũ ũkona ta Ngai atũtiganĩirie. Ũkona maũndũ atĩ ũrauma kwa njũngũrĩe ũkaingĩra kwa njũngũmerie, ũkĩra na meciria maku atĩ tondũ we wĩ Ngai nĩegũkũgitĩra, nĩegũgũtongoria, nĩegũgwĩka wega. Tarora maũndũ marĩa merekĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, maũndũ maritũ, mĩrimũ ya mũmĩtuko, ndwari citaramenyekana ciraumana nakĩ. Ciana citũ nĩ twathomithirie citirĩ mawĩra, angĩ nĩ moirwo nĩ njohi makĩoywo nĩ maũndũ ma thĩ. Rĩũrĩro ritũ rĩha. Maũndũ maya twamarora magatwĩkĩra kĩeha mũno, o ta ithuĩ tũrĩ aciari kana twĩ ciana tũkaga kĩĩrĩgĩrĩro, or we don't have hope. Tũgatindĩkwo nĩ maũndũ mũno, ũgĩciria ũyũ nĩguo nĩwarĩkĩrĩra, hagoka ũngĩ, na ũgĩciria ũcio ũngĩ nĩwarĩkĩrĩra, ũngĩ ũgoka. Ngoro citũ ti nditũ, ngoro citũ nĩ ciritũhĩte mũno mũno mũno. Maũndũ maritũ maritũ, weciria rĩrĩ nĩrĩo rĩũrĩro, ũgakora nduĩra ĩgwetereire hau. Weciria atĩ rĩu no waumĩra, Mwathani agocwo, ũgakora rĩu nĩguo na thĩna woka mũritũ mũno. Arĩa mena biacara, arĩa mekaga tendering, arĩa marathomithia, ũgakora maũndũ nĩguo mararitũha o mũthenya o mũthenya. Tũkarigwo Ngai witũ nĩarona, no narĩ nĩaratũteithia. Bwana asifiwe. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa theme ĩrĩa ĩratũtongoria mweri ũyũ, na nĩ ya wĩtĩkio. Ũngĩthoma John chapter 6, Jesu nĩekaga maũndũ manene na ma kũgegania. Jesu nĩahonagia mĩrimũ. Jesu nĩakĩragia andũ kũndũ matangĩhota gwĩkĩria. When the people were with Christ, Jesu nĩamateithagia mũno. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa John chapter 6 nĩguo tũrona kĩrĩndĩ kĩnene nĩkĩarũmĩrĩire Jesu. Na rekei ndĩmwĩre, kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩtiarũmĩrĩire Jesu nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekaga, no kĩarũmagĩrĩra Jesu nĩ ũndũ nĩamaheaga gĩa kũrĩa. Ta thikĩrĩria, John chapter 6 ĩraria ũhoro wa Jesu feeding the 5,000 men. Kĩoguo aingĩ nĩmarũmagĩrĩra Jesu ti ũndũ wa gwĩtĩkania na maũndũ marĩa arauga kana maũndũ marĩa areka, no nĩ ũndũ nĩmarĩona gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mwathani agocwo. Na thĩinĩ wa andũ aya rĩ, nĩ kũrĩ mũndũ wetagwo Philip, itũũra rĩake rĩarĩ rĩa Bethsaida. Na itũũra rĩrĩ rĩa Bethsaida rĩ, nĩrĩo rĩarĩ the neighborhood ya harĩa Jesu arĩ.
na Jesu ni oririe nita for example nitanie tondu ndi mwena wake ajogu ngorio ni Jesu akoroti wa guku akoria atiriri niko tungi gura megate tuhe andu aya 5,000. Philip anyihirirwo ni witikio akioria atiriri ona besa cia kugura. The Bible says 200 pennyworth of bread is not sufficient. Ati nduka ici ciothe ciguku ndenderu ona tungigura migate iria yothe iguku, it is not sufficient. Andrew tondu ari wa witikio akiuga atiriri onokorwo tutingigura ri haha hena kamwanai kena migate 5 na thamaki cigana 2. no akinyihirirwo ni witikio akioria no riu ri migate 5 na thamaki 2 ri ni andu igana mangiria na ni urona kirindi kiria ki haha ni anyihirirwo ni witikio. No uguo niguo tukoragwo tuhana ithui andu a Ngai. We have kindu twitaga a distrustful fear. Trust. We lack trust. We believe that God Ngai no atukirie haha, but we don't trust ati no atukirie. Hallelujah. Nitwitikitie Ngai no atukire, but do we trust that God can surely come for us? Nitwitikitie nitwitikitie na nima no rogame handu na uge nijitikitie Ngai no andute thina-ini uyu ndi, but do you trust ati Ngai no akurute thina-ini ucio? Do you trust? Bible nikiheanite maundu maingi ginya Israeli. Ikindi muhe ka story kanini. Israeli ni mamenyerete all their prophets ni mamaheaga kindu gia kuria. Tathikiriria haha Moses in the wilderness, hello, mwathani agocwo amaheaga ki mana, mwathani agocwo. Kiugu ni urona ona magiuka kwi Jesu maroka ni undu wa kiria mangika atia magioya kuma kuriu, na nikio Jesu ginya aramahera. There were very many miracles. Agathie agatua mae ndibei, gugoka mundu murwaru kuihurite gukarutwo maturubari akarorokio Jesu akamo. There were so many miracles, but andu aya matietikanetie na the miracles kana what Jesus was teaching and propagating. They were lacking in faith. Na riria Jesu maheire, when Jesus fed the 5,000, riria heire andu 5,000 migate 5 na thamaki na citiathiraga, they were multiplying. Biblia yugaga gwatigarire 12 full baskets. 12 full baskets. No message yakwa muthenya wa muthi ndiri hau. Haha from verse 58 ginya kurikiriria Jesu akihujia kiuga nie mugate we muoyo na uri uguka kuri baba no ginya agerere kuri nie. Uhoro uyu no arituheire the disciples kana arumiriri aria marumirire Jesu, no marituheire muno. Age makioria kade no ri
ino tiere ya Kariuki uria wa Mathwe ni atera twira uyu Jesu uyu githeti wa muthuri uria wakaga na mbao uria Jusufu githetiwe aratwira atia ati riu turi mwiri wake niguo mugate wa muoyo ati na tunywe thakame yake. How? Tunywe thakame ya mundu tuwi? Hello, mwathani agocwo. Na thiini wa gatagati ka those disciples, Biblia irauga verse 60 ati ni atigirwo ni his own disciples, agetigwo ni andu aria mamurumagirira, kirindi kinene gikimutiga na gikiuga tutikwenda uhoro ucio, uyu mundu ti muru wa Jesu, ithuĩ tũĩ nĩ mũrũ wao Jusufu uria wake. Na Jesu akiuria araika ake, disciples 12 aria matigarire 12 akimoria, ona inyuĩ nĩ mũrenda gũthiĩ mũrũmĩrĩre acio? Nĩguo Simon acokirie akimoria atiriri, Jesu, ithuĩ tũtiũĩ ũndũ ũngĩ, tũĩ we nĩwe mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ muoyo. Mwathani agocwo. Thĩinĩ wa maũndũ mau ũragerera rĩ, the distrustful fear kana guoya wa kwaga gwĩtĩkia nĩguo tũmaga twage kuona maũndũ, atĩ tuonaga maũndũ nginya harĩa tũngĩona. We only see the visible, but we don't look at the invisible. We don't perceive the invisible. Ũhonokete nĩkĩ? Wĩtĩkĩtie nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wĩrĩirwo kana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa wonaga? Tondũ nĩma maũndũ marĩa tuonaga na maitho maitũ maingĩ nĩ magũtũmakia, maingĩ nĩ magũtũraga ngoro, maingĩ nĩ magũtũnina. And at the end of the day, we warora maũndũ rĩ, ũmonaga atĩa? No ũgwĩtĩkia ona mathĩna moka manene atĩa, ona nditi ndiho cioka nditũ atĩa, no ũgwĩtĩkia? Will you still believe? Biblia ikuga atiriri, Simon acokerie Jesu akimwira, ithuĩ tũtiũĩ ũndũ ũngĩ, tũĩ okay? Gũcoka no tũcoke. Nĩ waigua very many disciples nĩ matiganĩirie. Kĩoguo gũtiganĩria no kwaho, na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno gatagatĩ-inĩ gaitũ megũtiganĩria. Nĩ kũrĩ na andũ aingĩ megũtiganĩria, andũ you are looking up to them, na nĩ megũtiganĩria. Nĩ twathomithirie ciana gũtirĩ mawĩra, nĩ twathomithirie ciana thirikari kĩ. Will you still believe? Na ndĩrenda kuma haha, not believing, do you still trust in the faith of God? Atĩ Ngai no akũrute hau ũrĩ agũtware harĩa we wĩriragĩria. Arĩa mathiaga mawabici, maũndũ nĩ maingĩ mũno ma gũtũma ũte nginya kĩrĩgĩrĩro. Ũkona to gwĩtukania. But do you still believe? Will you still believe? Will you still believe?
Biblia thĩinĩ wa Matthew 17 ikauga ona wĩna kawĩtĩkio kanini like a mustard seed, Ngai no akũhũthĩre wĩre kĩrĩma gĩkĩ thenga na gĩthenge. Do you still believe? Do you still believe? Will you still believe? No gwĩtĩkia ona maũndũ mahana ũguo? No gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Thank you. Gĩtina-inĩ kĩega gwĩtĩkia mũtũũra muoyo ũrĩa wangwĩrĩire, ndirĩ na ngara rĩngĩ wĩtĩkio gĩkuũ gĩake nĩ kĩiganu nĩ akwĩrĩire. Thank you. Nĩtũthiĩte wega na rĩu Mwathani rathiĩ akĩrehaga ũtheri, rĩu kaheo nĩ karathiĩ gathirathirĩte na nĩ wega. Thank you so much nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku Ngai witũ arogũtungata na gwĩke wega nĩgetha mahinda macio mangĩ ũkona gĩa kũihũrĩra ndungata cia Ngai, nĩgetha tũheane iheo iria tũkĩte nacio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Kwaya tũhe irwĩmbo. Mwendete Jesu ũnjaĩonokio mũhunjĩria andũ Jesu nĩ mũhonokia, nĩngenete mũno maya nĩ gwĩtĩkia Mwathani we Jesu akorire nĩrigĩtwo akĩnduta
awa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtwakira ki o rĩngĩ tũgĩũka kuonania wĩtĩkio witũ na kũheana na kwĩheana gwitũ. Amũkĩra ngũmonogoci ona gĩtĩo Ngai, twaheana na tweheana Ngai arĩ a living sacrifice, nĩgetha Ngai we wambarare na ithuĩ tũnyihe na twagwo-ho. Twagũcokeria ngatho na nĩtwakwambararia tondũ we wĩ mũthamaki na gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Gatagatĩ-inĩ gaitũ he maheana mena matanya, mena maũndũ marũgamia mbere yaku, nĩgetha Ngai through their giving Ngai ũmaririkane. Nĩndagũthaitha Ngai ũmaririkane na ũmeke wega, ũmaihũrĩrĩrie tondũ we wĩ Ngai. Maũndũ marĩa mothe marũgamia thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai wako ngĩramahingĩria tondũ we wĩ Ngai. Ona marĩa mangĩ marũgamio matetĩkanĩtie na rĩtwa rĩaku Ngai, nĩmo twaharagania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai twaneana mũhothi ũyũ ũgĩthiĩ kũruta wĩra waku Ngai. Ngai ũkorwo ũrathimĩtwo nĩwe, na o mũndũ ũrĩa wothe ũkũhutio thĩinĩ kũgerera mũhothi ũyũ Ngai, ndagũthaitha ũmũririkane na ũmwĩke wega. Tweneana na kũrĩ we Ngai, ũtũtongorie na ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Athai Ngai andũ aya Mwathani Ngai arogocwo. Ona rĩu no tũthiĩte wega, na niĩ ngũtongoragia gĩthomo na gũtirĩ mũgeni nĩ Agnes Wambui wa Kĩnyanjui. Jesũ nĩ mwathani, nĩ agenagia nĩ kũhonokia. Achidikoni tweragwo nĩ late Reverend Ruhiũ, ũmũthĩ gĩũkagwo nĩ arĩa ene kĩo, ũmũthĩ gĩũkirwo nĩ arĩa ene kĩo, na rĩu tondũ nĩ gĩũkirwo nĩ arĩa ene kĩo, ũka ũtũhe kĩrathimo. Ngai tũrũgame please. Ngũmona ũgocirwo gũcokerera hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimagara, nĩ ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngũmona ũgocirwo gũcokerera. Ũguo nĩguo twakwĩra Mwathani, ngũmona ũgoci igũcokerere, nĩ ũndũ nĩ tumagarire twehera mĩciĩ-inĩ itũ na twarega gũthikĩrĩria mĩĩrĩ nĩ ũndũ wa heho. Mwathani tuoka na ti itherũ nĩ ũtũrathimĩte tondũ twĩ ndungata ciaku, tũrathimĩte na mahoya ũkamũkĩra marĩa tũkũhoete, ũkamũkĩra rũgoco tũkũgocete, ũkamũkĩra Mwathani witũ kiugo gĩaku kĩrĩa ũtũhete na tũgathikĩrĩria na matũ maitũ, ũgathikĩrĩria mathaithana maitũ marĩa tũgũthaithaga o mũndũ Ngai ona twĩ hamwe. Nĩ twakwĩra nĩ ngatho nĩ ũndũ marigĩrĩrio-inĩ Mwathani, nĩ watwĩra tũthiĩ na mbere kũrũmia wĩtĩkio na gũkindĩria harĩ we Jesũ, tondũ nĩwe tu wĩna kiugo kĩa muoyo na nĩwe wĩna mũgate wa muoyo. Mwathani kũrĩ ũrĩa wonete, tondũ nĩ tuoka kũrĩkĩrĩria mweri ũyũ wenana Ngai ithe witũ na kiugo gĩaku kĩa hinya mũno. Mwathani ũtũteithie tũrũmie wĩtĩkio na tũkindĩrie harĩ we tũtekwenyenya, no gũthiĩ ũgĩtũguũragĩria thiri cia ũtũũro Mwathani Ngai ithe witũ ta Kristiano,
cirotwika cia gutuma twihande wega Ngai netha kumenyekage micini itu kwina etikia itura-ini ritu kwina etikia mawira-ini maria turutaga na tuthombocanite na andu angi ithuĩ tũrĩ etikia na tũtingĩenyenyio tweherio ũhoro-inĩ ũrĩa waturutire wa ma nĩ tũgũtũra kuo Mwathani ũgatũkora kuo tondũ nĩkuo kwega rĩu tondũ nĩ tũkuma gĩikaro gĩkĩ Mwathani twakũhoya tha ciaku itwarane na ithuĩ Mwathani tũmũrĩkĩre njĩra tũtikwĩhoka ũtheri wa riũa tondũ mũndũ atarĩ na Ngai ona kwĩna ũtheri wa riũa onaga nduma Mwathani tũmũrĩkĩre ngoro-inĩ citũ maũndũ twĩnamo Mwathani witũ marĩa tũrenda gũthiĩ gwĩka ũmũthĩ ona kiumia gĩgũka Ngai twagũthaitha ũkorwo hamwe na ithuĩ tũteithie mũno no tũhe ũũgĩ nĩgetha tũngĩona njemo cia caitani tũgacikũmithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku tũgaikara nawe Mwathani tũhe gweterera tũtegũthethũka maũndũ marĩa tũrũgamĩtie mbere yaku Ngai ithe witũ tondũ we no ũcokaga ũgoka nacio mathire mategũkindĩria harĩwe Mwathani no wathire ũkĩrathimaga arĩa matigirwo na magĩkindĩria na makĩona ũnene waku na njĩra njerũ tũteithie Ngai tondũ nĩ wĩguũragia ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna moritũ nĩ wega mũno Baba nĩ kanitha witũ mwega ũrathima mũndũ wothe Ngai ithe witũ ingĩraga na kĩhingo kĩrĩa agoke na matanya ma kũigua na kuona Mwathani Jesu toguo tuona ũmũthĩ rathima mũhunjia witũ Ngai ithe witũ nĩ gũtuĩka mwĩhokeku harĩ ndũmĩrĩri yaku rathima mũtongoria witũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtuĩka mwĩhokeku harĩ ũtongoria ũrĩa ũmũhete mũndũ wothe wanyita itemi ona gĩkundi kĩu kĩa Arũa kana kanitha wothe Mwathani nĩ ũndũ wa gwĩtĩkanĩria tũrĩ o hamwe Ngai ithe witũ atĩ wĩra ũyũ nĩ witũ tiri andũ tweterire moime na kũu nja moka maũrute nĩ ithuĩ Mwathani ũrenda tũũrute gĩtũrathime ithuothe na ũinũkanie na ithuĩ no tũteithie mawĩra-inĩ maitũ mothe na mĩhang'o-inĩ itũ tũtikahange tũtarĩ na Ngai twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Mwathani na mũhonokia witũ nĩ ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũraikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake Jesu Kristo Mwathani witũ nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ũcio ithe witũ mwene hinya wothe na kĩa Ngai mũriũ na kĩa Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ gĩikaranie na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ na othe mwĩtainwo nao mawĩra-inĩ manyu kuma rĩu o nginyagia tene na tene amen nĩ kũndongoria Mwathani na niĩ nĩ ngũkena mũno harĩa hothe ndĩthiaga nĩ Jesũ rĩndongoragia nĩ wandongoririe nĩ wandongoretie guoko gwaku kũnyitĩte nĩ gũgĩtwarana nawe Mwathani ũndongoragie no kĩrekei tũthiĩ tũkende na tũgatungatĩre Mwathani ũcio amen. nĩ tũkũria kwaya matũhe rwĩmbo rwitũ rwa kuma ihinda nĩ ikinyu Saitani na andũ ake 458 370 ihinda nĩ ikinyu Saitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru tigai gũcũnga ndũgakome toro arĩa menarua wacũnga nĩ ũgũkorererwo
cira ndũgacarie ikeno na mĩago ya thĩna gĩkeno gĩothe nĩũkaheo wakinya igũrũ ndũgakome toro atumia rekei tũtigwo handũ-inĩ ha charity nĩ ũndũ wa karĩko gaitũ kĩa njogu maikare harĩa mena Rahab haha ikare Gĩtuamba mena Zamana naho harĩa ũguo